Rucine rwega ni gutiria turatiria tabarire eno ya Inooro rucine tumiambiririe o thinacara na riu irorete thaa ithatu nigukwirite tugutiriha tukiaria uhoro wa wonjoria thuguri ya cuma na thini wa studio mwiroreri twina madam ugwitwo Gladys Nyambura wa Macharia wa kuma wonjoria-ine wa cuma reke egwete makiria nigetha tukimumenye makiria nigetha gitwire wene weo na thuguri no ni kuga atia ni maundu mariko maragera ni mogaruru kuma riko magenda kuona makihingio thini wa wonjoria-ine uyu wa cuma ona uhoro wigi biashara ici nini mweroreri maundu macio mothe ntukorwo tukiaria ningenaga ni maoni maku auria moka auria matarie ni moke undu mwe na ciuria auringe namba itu SMS studio ni 22488 Gladys Nyambura wa Macharia ndakugeithia rucine geithika na reke tukumenya makiria ni ndageithika muno kama we mwega nawe na wega muno ni njitagwo Gladys Nyambura wa Macharia na gwito ni Nyahururu nikunyumite ni ndo wa Nyahururu ndo wakwa Nyandarua uri ukiwa gutetera Nyandarua ni ngenaga to ni menya uratetera mucie na nageria kayo neguo ni gikoyo igire yes ni ndi mwendia wa cuma jeru na nguru na also the secretary general wa kiama gitagwo Night and Iron Scrap Metal neguo ithuĩ nĩ ithuĩ twĩkuo na nĩ ithuĩ tũrũgamĩrĩire thũgũrĩ ĩno nĩ tondũ ũndũ wothe nĩ wendaga maitho no rangĩrĩri mwega na ithuĩ twĩhoko make sure atĩ biacara ĩno nĩ yathiĩ na mbere kũringana na ũrĩa thirikari yendaga kana kũringana na ũrĩa ona akenya maiguaga mangĩenda thũgũrĩ ya cuma ikinye nĩ tondũ akenya manakorwo na inegene makauga indo ciao ni ciagwo thirikari yana negena ikauga ni twanangaga bũrũri tukananga cuma cia barabara cia thitima na reri na indo iria ingĩ na ithuĩ twĩhaha ku make sure atĩ maũndũ macio mothe matirahanĩka thũgũrĩ ĩno nĩ kũrutĩka na njĩra ĩrĩa thirikari na bũrũri ĩngĩenda good ukoretwo thũgũrĩ-inĩ ĩno kahinda rigana atia madam ngoretwo thũgũrĩ-inĩ ĩno rĩu kahinda ka mĩaka 10 ũguo ni thũgũrĩ ndĩmĩũĩ thĩinĩ na nja tondũ kahinda kau ti kahinda kanini wira hana atia ihinda-inĩ rĩrĩ generally wira thaa ici ti mũru ona gũtuĩka bũrũri nĩ mũritũ no ritũhĩire kila mũndũ ningĩ rwĩmbo rwa kũinaga nĩ kũritũ ndũĩ ti rwĩmbo rwega ũguo nĩ rwĩmbo twendaga kũdison tũtiendaga kũrũina mũno twendaga kuga nĩ kwega yes nĩ mathĩna marĩkũ hihi ũngiuga mũgeragira wonjoria-inĩ ũyũ kana thũgũrĩ-inĩ ĩno ya cuma na maũndũ marĩa ũngĩenda kana mwĩta kĩama mũngĩenda kuona magĩcenjia reke njuge thũgũrĩ ĩno nĩ thũgũrĩ njega no nĩ ĩrĩ mathĩna maingĩ njuge nĩ thũgũrĩ ĩrĩ mathĩna maingĩ o ta wĩra ũrĩa kama ũrutaga tondũ nĩ ũrutaga wĩra mwega no nĩ ngoragwo na andũ anyu makĩhũrwo njũgũma rĩngĩ makerwo nĩ maigĩrĩra andũ no nĩ wĩra mwega mwĩkaga atĩa mũrutaga ũguo wĩra wothe ũrĩ wega mũingĩ noguo wonagĩrwo mũno niĩ no nyende gũkwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ andũ arĩa tũgũraga cuma na twendagia cuma rĩ tũtirĩ andũ oru no harĩ bũrũri hihi rĩngĩ na thirikari nĩ monaga ta tũrĩ andũ ega na no kĩo kuona president ũrĩa warĩ ho formally kwĩ hĩndĩ arũgamirie agĩtũhingira wĩra kũrĩ bengi ũngĩingĩra wĩtie rũni ũiguerwo biacara yaku nĩ high risk ũgakĩũria atĩrĩrĩ nĩ high risk na nĩyo biacara ĩrĩa yakĩte bũrũri kama nyũmba ĩrĩa umire rũcinĩ rĩ yakĩtwo na cuma mundu wothe uri Kenya ainukaga mucie wega cuma handu tondu onokorwo ni ibati no cuma na cuma icio ri ithondekagwo ni iganda iria twina cio guku bururi-ini na cumanaga na scrap niri kiwango niri percentage like 30% ya cuma iria yumaga thiini wa bururi uyu yumanaga na scrap 70% sometimes niyo mariraga na billet na tariu kuringana na bill iria irahitukirio ni thirikari ihinda riri kurehe billet ni guko kwina hinya muno so iganda citũ thaa ici nĩ ta cirategemea scrap nigetha i produce cuma no anyita Mr. Kamau so no imagine ukigeria gukorwo kiaria uhoro wa wĩra ũcio na ũru waguo wĩũria atĩrĩrĩ nĩ gũtagucuka maĩ wĩikarire ihiga tondu no uri fatara cuma na cuma ĩno rĩ nĩ ĩno raigua yendagio nĩ andũ ta ithuĩ nigetha ĩgagũkinyĩra ũmĩone ũrĩa ũmĩonaga ihana ukimiona ikigwakira nyumba inyo morutaga indo iciko indo ici ri tucirutaga kundu kuingi taru ni kuri iganda ikuraga
ikamomorwo cigakwo njeru iganda icio ciothe ciakitwo na cuma ngari nĩ ikũraga o muthenya reke njuge cuma ciekira mahali reri nĩ thondekagwo o muthenya tondu na thirikari kũrĩ o hĩndĩ kinyaga karirice cuma ĩyo na njĩra na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire Kenya Power onayo kũrĩ o ĩtũmagĩra cuma o muthenya na kũrĩ o hĩndĩ riricaga cuma icio na njĩra iria ciĩkĩte atĩa ciagĩrĩire cuma icio ciothe rĩ nĩcio tũtegemeagĩra mĩthikire ĩrĩa thiaga na nake gũkũ ĩgathũka ĩyo rũcio nĩ cuma thuburia ĩrĩa mũtumia arugaga nayo ĩgatũrĩka agaikia na kũu kĩanda ĩyo yũkaga ĩgatuĩka cuma so garage nĩ iratura ngari o muthenya nĩ cenjagia ngari o cuma o muthenya ũguo cuma icio nĩcio tũtegemeaga Takagũria atĩrĩrĩ madam Gladys Nyambura wa Macharia mumenyaga atĩa cuma njega na cuma njũru mumenyaga atĩa kĩndũ gĩa kũiywo na kĩndũ genuine gĩtarĩ gĩa kũiywo nyambe njuge atĩrĩrĩ nĩ harĩ challenge tondu cuma ni cuma Kamau na gutire cuma yanagia niguo ta thenge yuge nyumire hau hangania oguo nĩkĩo wonaga ithuĩ maita maingĩ rĩ nĩ tũkoragwo twĩna thĩna kana ũgekorwo na hatĩka-inĩ ũtangĩimaginire wa mbere ta tuge atĩ gwĩ kĩndũ ta hurubaru nĩguo hurubaru ĩno rĩ ĩna mũthanga na nĩ nduĩkangu wĩongĩreherwo ta thikirebu no uge ti thikirebu nĩ thikirebu tondũ nĩ nduĩkangu no ya uimako nĩguo ndenda kuga atĩrĩrĩ ona ũcio rĩkirie nayo rĩ ndarĩ handũ andĩkaga kaugari wĩno nĩ ndate ona kethiaga akadampwo handũ to nĩ kĩndũ atangĩka atĩa atangĩhũthĩra cuma icio na nĩcioyagwo nginya ciana ici ciaraga barabara kana ici cikoragwo gũkũ barabara-inĩ rĩ mostly ona nĩcio igũagĩra indo icio na nĩcio itũmaga marĩe tondũ nĩ akorire kĩndũ kĩu kĩ handũ kĩ abandoned na gĩtaratũmĩka tondu na korwo no kanjũke kũhatari ikore kĩndũ kĩu gĩkando ya barabara ĩtwe kweheria ĩndĩrĩ twarwo kĩara-inĩ ona kĩara kĩu nĩ marogotana mageka atĩa no nĩ hakoragwo na challenge no onawe ta mũndũ ta rĩu niĩ ndĩ mũgũri wa cuma kĩndũ gĩa kũiywo maita maingĩ nĩ kĩonekaga nĩ tondũ rĩrĩ ta rĩu ũngĩndehera ngirathi ĩno rĩ na nĩ ndĩrona tingu nĩguo Kamau ngirathi ĩno ti ngũrũ no ngoro ngĩũria kĩũria ndĩũria atĩrĩrĩ ngirathi ĩno ndareherwo nĩkĩ mwene rĩ oima ha ngirathi ĩno ĩgĩka atĩa so indo ta icio nĩcio tũndautaga no kũrĩ kĩndũ ũngĩona onawe maitho maku makwĩre gĩkĩ nĩ thikire aya ndakũrigwo tondũ warĩrĩ ndaigua gweta thaburia ndarikana ũngĩthiĩ na gũkũ icagi-inĩ gũkũ mĩciĩ-inĩ gũkũ tũkiumĩte kwĩ mĩciĩ mathanwa nĩ maiyirwo banga gũtikoragwo thaburia nĩwe yo ndĩngĩrũgamĩrĩra huirubarũ teyo wa gweta iciko ciyagwo ikendio ikanyuo njohi nikio gĩtũmi kĩa ngũri ũguo mumenyaga atĩ indo iria cieka atĩa hĩndĩ wagweta atĩ mwahingĩtwo nĩ mũthamaki ũrĩa ũrarĩ kuo nĩ Uhuru wa Kenyatta amũhingĩte nĩkĩ reke njuge atĩrĩrĩ Uhuru wa Kenyatta kĩrĩa gĩatũmĩte atũhingĩre wĩra rĩ atũhingĩire nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa araigua tũkĩarĩrĩria haha nĩ tondũ tari wĩ Kamau wĩ haha studio nĩguo nĩ kwĩrwo werwo Nyambura wa Macharia nĩ akinyire ena haha nja no ndũkũmuonete ona ndũmũĩ ithe tiguo ũguo noguo mũnene witũ akinyagĩrio ndeto cia andũ acu na ũrĩa ũramũkinyĩria ndarĩ wega wa cuma amwĩraga ũru wacu ta rĩu nĩ harĩ hĩndĩ mũnara wagũire na haha na Kenya yothe ĩkĩũra thitima kahinda kau nĩgetha tuoke gwĩka atĩa kũhingĩrwo wĩra no ũrĩa wakinyĩirie Uhuru ndeto amwĩrire atĩa nĩ arĩa maiyaga thikirebu nĩo maraire mũnara ũragwa nĩ andũ a scrap no wĩ okeyũria atĩrĩrĩ Kamau akomona tanie kana mũicio wothe wa thikirebu wa kawaida ũngĩiya kilo ciake 10 kana kilo 20 no athia akahaice raini nĩyo biũ akaruta kĩndũ gĩa thitima hau igũrũ atangĩkorwo nĩ mũndũ ũrĩa ũĩ kũndiru na wĩra ũcio nikio ndĩroiga atĩrĩrĩ thũgũrĩ ĩno itũ nĩ thiũrũkagĩrio nĩ mathĩna maingĩ na no tũkĩndiraga namo tondũ tũkũndiru namo tũrĩ o kũu no ngwĩre wĩra ũrĩa Kamau tũrutaga onokorwo nĩ ũrĩ mathĩna maguo nĩ ũrĩ wega mũingĩ aya nĩ ũrĩ wega waguo na nĩ wakĩgeri gũgĩtarĩria mamwe ma mawega macio na nĩnjũ no gũtarĩria makĩria no tereke ngũria atĩrĩrĩ ngĩroraga nake mwĩroreri aratwĩra atĩa gũkũ kwa SMS 22488 2248 mwĩroreri ũgĩtũma SMS yaku ũranjĩra atĩ nĩ mũndũ ũrakĩona mũgeni wakwa agakĩgweta mũgeni wakwa ũrĩa agĩikaire wega tũrĩrie kũhingũra wĩra wa cuma nĩ mũtaratara ũrĩkũ kana mũndũ anjagia nako mũndũ angĩtua kũhingũra wĩra toĩ wanyu wa cuma
wira uyu witu wa Cuma haria tukinyete ri kuma hindi yo tuma hindi ya moratorium ni twageririe gwikira wira uyu mifango na mitaratara umuthi uyu ndungiumona ku wingire wira-ini wa Cuma wa mbere no nginya ukorwo na kindu gitagwo good conduct thirikari itikira ati wewe mundu mwega na we mundu fataire gukorwo akihura biacara gatagati ka andu aria ngiega wa keri ni ukubatara gukorwo na licenses iria ciothe ciagirire na licenses cia Cuma kama uciegoro ciegoro na kaundu kau niko twendaga twariririe muno tuone kana thirikari ni gatuiguira tha muthenya umwe ituguithaguithirie turi hage license tandu aria ngia akawaida bururi-ini uyu yes haya muratwarana atia na kanjo borithi wira-ini wanyu tutire thina na kanjo no ni turi thina na borithi tondu borithi o uguo woiga o uguo mutuonaga no uguo borithi tuonaga muthigari okiraga uguo arorete kiwanja gia Cuma akona muici ndonaga muhuri wa biashara mukinyaniru uraruta wira mwega bururi aca onaga o muici ufataire gukorwo akiharacwo na akinyitwo na nikio muthigari aingira gwitu aingira na uru handu haingire twaranirie na tumenyane tumenya tuguteithia bururi ona tungiruta wira to ngwiciria ucio ni wira umwe wa muthigari waguka akamenya ona wikaire atia Kamau angigucerera nyumba eno ri ni ari na rutha rwa ukora kimenya wikaire atia no handu hamoke maturie muikaire atia moka gutu haras na gutunyitira maginya maundu maria matagirire to taru ni ukwana muthigari akiingira yadi ya mundu akamwira license eno yaku ti genuine gari gwatiriri muthigari oyo license genuine ni iriku angikorwo nduri na mundu wa scrap council ukwa company te weta muthigari nigetha uke unjuria license ri ingikuonia iri ingikuonia ungimenya fake na ria njega atia tondu nduri na uhugiriru uriku ucio oguo ugioka gwakwa kuria license ya thikirefu kana ona ya kanjo ni ufataire ukona muthigari wa kanjo na ni ufataire ukona na muthigari wa scrap council nigetha wona wetie indo icio ri wewe hau ku enforce ati indo icio no nginya ngoro ngikatia we nacio nigetha ingikorwo ndigweka ri we utumire sheria uria ikite atia yagirire no nduri na rutha rwa guko kaingira gwakwa ukaharasi mundu ugatite marwa Kamau na marwa mathikirefu ndakwira meruo ni mariruo tondu megoro megoro kama winge kwira mundu athikirefu average person gutiri ungebia ataina 500 license itheri license tu license atari undu ne 500 license ya scrap council tugataga 250,000 sho ne 750 da gugutarira he license ya 750 ya kanjo ni ukugataka kajuri ya kawaida ino county government ina 10,000 ni ukugata shares association shikirioho ino doga magirira ni ukugata nema yani wathikirira license icio ciothe Kamau nigetha mundu ucio ahote gukorwo akianjia wira hatari capital ne 500 urabatara 5 acoka nayo capital ni ucoke ogethe capital nigo kinjiri atiriri kuri mukenya wa kawaida ukwambiria wira uyu nikio rona wanjagio na githuri tondu Kenya ri mwana aciarirwo no nginya kiatia no nginya ri na no kinya giginyane na andu ahatikane na waiganire no ungimuhe mitaratara miega ri no murire foundation njega atagu struggle muno ri no agerie muno kuhingia mitaratara iyo handu hakugiginyana hau oiga githuri ni kugenyo muri andu a githuri wira one wa andu a githuri ndina ugo guo ndauga atiriri ni ukoraga tariu o uguo waiga hindi o president atuhingiire ri augire twiyandikithie tondu wake onire andu aingere mararuta wira uyu matire ki registered no they are not registered neither by the government or any association niguo Mr. Kamau nikiugira tweke atia twiyandikithie ngakwira atiriri tariu hari mwanake niguo akinyire Nairobi ndari undu ngagika no ni akoragwo na ni akauga muthenya umwe ni akaruta wira wake wa Cuma niguo no atanoka kuruta wira ucio ri wamwitia 500 angiruta agiruta ko Mr. Kamau so akuga atiriri ni ngwanje wira uyu kanjo katoka rwira ha muthigari okatoka rwira ha kinyanga hota kuyaka ngigate marwa mariku no riu ni turageria muno ku encourage andu aitu na nikio twakamire up with association ya gutuma na kuhotithia andu aitu kumateithia na kumonereria gacira uria mangigera wira uyu huthe nigetha tha ici association yanyu hana tena andu igana ikaga atia iko association itu nio the most strong in the country tukiaria tha ici ni tondu ni registered andu areinge muno na ni hete license andu areinge muno ma registered andu ari othe ma registered na night gutiri utari na license na jokerie council gatho ni gwitikira gutuhe license ni tondu
twagata kana twa apply ni maratuhe no apply na wimwe oguo ni turenda kumacokeria ngatho muno tondu wahingia mitaratara iria irendwo no korwo na document iria ciothe irabatarania wambiririe na good conduct urekereria nginya na ya kanju no kuheo license. Association yeko madam association yitu ni tukoragwo na wabici Rugaruga Road Rugaruga Square ya second floor. Aturikanire twale association etagwo Night Iron and Scrap Metal Dealers. Yes. Riu mundu aria cuma mukamugurira ithwe ni tuguraga mukagura ate cuma ni kiwango kia migurire taruni kiwango kiria nguraga nakio tikio hihi uri uri haria yadi aguraga nie njetagirira uria uguraga yadi akagura kilo imwe akadehera nie ngamugurira na wingi ngahota kwenderia kambuni mutwara gwa kambuni igathi gotherukio tugatwarira millers tugatwara iganda iria ithiaga igathi gotherukio riu nikio wonaga ni ukoraga tu nyumba tuingi twina karatiri hauja na karatiri karathima karia gathimaga kilo imwe igakinya tani imwe ikinya tani 10 nigetha cithie kiganda muthuri umwe ndamwigwereire tha muno akona broti na ukuru wai agithia kiriga broti yake wega nigetha njigwa kamucie na agitige kira gate thutha thiku igire ndakorire gate ya mabati o ici cia chuma okoni nyumo rehirwo gate yake no kuhotekeke na no kwage kuhotekeka Kamau kwi njira nyingi muno cuma ihuthikaga nayo noguo niguo andu mariganagirwo tariu hindi yo twahingiirwo wira ri ni wonire kwagia na msako wa gwetha cuma cia Kenya Power cuma icio cionekire kwa tondu nowe watangathire haha ni ndakuonire cionekire haha Gikomba cie nduka irendio nanyita meaning tonginya cuma yothe iyagwo erekeria gwathikira njoke ngwire Mr. Kamau mariko maria twendagiria cuma me watho ungikinya riko riria rirugaga cuma ni ukoragwo wandikirwo hau cuma ethahu iria ithu tutahutagia ni kuri cuma ya reri ni kuri cuma ya Kenya Power no thikiriria ona cuma ya ngari taruo no ngitwara ngari na nduri na logbook gutire mundu fatie kwa cuma yaku netwanyitana oguo ti ati ni wiro rutagwo uguo horera utari na mitaratara no nyende ngori atiriri Kamau tariu gate yaku ingi ukerukio ri ni ifati niguo etori thie jua kari ri horo ritweke hwirubaru na iguru rucio ya weri ne wathie hau uguo wona hwirubaru ni ndure macembe macio rariririo horo amo ni mature theci ni ndure we uthondekaga cuma gaku haya urajida warora bururi uyu ri tutiri akinywa guthondekera cuma by the way cuma ni kwanjo cienjagwo cuma ni ya ne jago to ni kuri kindu gitagwo iron ore na tha ici ni turi na kiganda kimwe kira korwo gigitumira iron ore gigatukania na cast na gigathondeka cuma billet no reke njugi atiriri gutire njira njuru whether ni tukorwo ni tukuhota gwithondekera cuma bora cuma yiki atia yoneke no nyende ngori atiriri Kamau ona korwo ni tuthondeke ni una tweke maria mangiri eno nayo thikirefu kwenda tumitwareku tayo yake ngorie thikirefu umuthi yo Kamau ithio murono gwo tungiaga kurogotari ithio turogotagari ya ni ura kire kerio bururi ungikorwo hana atia wega kari gaku karia ukire nako kiroko kangigereire ku kangiukire guku gagituragwo ni misumari no ngire mundu murakaru muno ono keni host haha waririkana uma haga ture faja na ona ira ni uraturete ki faja niguo Kamau wenda kweru ni mutharagia bururi atiriri bururi ni tuigaga wega na hindi ria tukehera ni mukaga na yari iria yakua tungigatuika ni twehera bururi o indo icio itwike itire mwene to Kamau miaka irari ho twana matathi ma naironi na itukoragwo na cuba ici cia plastic taruo muthio ni cuba cigana onaga ihingite mitaro ndihingagwo ni cuba tondu he mwanake wigireire ikonia mugongo ethana na cuba iri mutaro waine ikamuhe irio ya ogwe kanju gateithio wira na njira iriku taru ko tutigeire kanju itherie yo mitaro cuba itingira tureka tuhituke no umuthi ugukora nginya gacuba ona ngigakinya ndagike ngio kihituka gatiriho tondu he mundu waire kira ki ikonia athie ku haya
mundu urakena ni uria waria ati no ucio wathire munara-ini ucio gicuma kiria gia Kenya Power utare na experience niguo ndenda gukuria ona transformer ndeuragia no ngimehutia transformer atari na uhigiriru wa uria nyamu yo na ni mwaki ucio taru kama wona niguo na ni twae na mucemanio mumenyo ngi na andu a Kenya Power na ndaiguite muno ngenda kumoria ciuria cia muthemba ucio tondu ni ngeragia kwiyuria atiriri Kamau cuma cia Kenya Power ingigatuika ni cia kinyira mundu wathikire buri cikumite ku no ciumanire ona kuria o mari na no mangitwira atiriri cuma ciao ikinyaga kuma ku igatukinyira atia ni tondu ikonie ndiragurira haha ri cuma yaku yumire thito yaku atia yakinya haha ndi haya cuma ina goro by the way muno iria cia guku kana iria umanja ciothe ona goroko riu thaitha ici ndakwira atiriri kuma gwekirwo level ya 27% gutire billet ingiumanja tondu riu umuthi billet ingiumanja yuke ndungigurira cuma billet ni ke billet ni riri billet ikoni uhuthagira terena ya Mombasa road ri ni urona cuma ndaihu cia square ogwo cikuagwo ni trailer ekuagwo ni trailer rimwe kuma mwisho ginya mwisho ikoragwo na ihu at 50-40 iyo niyo billet giokaga gikiblock ogwo riu kiu nikio giokaga gigatwarwo mili-ini gikarutwo tucuma na kuringana na size uri uthia akaitia ugetia D10 D12 D20 30 ogwo yes na heke kindu kingenyora gikuitwo ni turera na ndikuwa nyinge kuwa igere tu maroro manene riu ona kimwe haha mbere kingi kuria thutha riu ona no cuma riu ifati riu nirio urikoragwo na ria gauge 16 gauge this gauge that ni cio muthia mukagura igamuturira gate ni cio ithondekaga indo ta iciko micuma imicumari na indo cio ciothe no ciumire nja tutino hoti waguo ne kuri mathondekaga loko tau ndakwira gwi kambuni cie no hoti icio aria magithiangite mbere ya aria angi marahota gukorwo makiruta mbere tikoroka aria mathiangite mbere ya aria angi he ni wi kundu gwitwo kiria-ini ndikoi muno kiria-ini ni kuria mathioya anake ri ni mekuia cuma cia nyumba na morio mekwaria uru muno riu arenda gukiwariria nake to nio mukiruta wira nao nio makimurehagira ndirauga ati mamurehagira cia kuia no githitio aingi nio makimurehagira indo ici ta kiria-ini ni kuraiyo muno cuma undu ingigania atiriri Kamau undu wothe uri guku thino ya Ngai sheria no yukaga niki sheria eigagwo nigetha mundu ahote kwengage ukamenya ugika wega no gika uru kuringana sheria ria ikite atia eigitwo hindi ria waingira nyumba ya mundu ri na woya kindu kia mundu na njira ya hinya ri ni uwe ni ureka uru ucio ni uici ni makana ni maheni na ithue kama uta association he maundu tutatetagira tutitetagira muici tutitetagira mundu urutaga wira atari license ni tondu utari license taru kama andu ari othe mari registered under me kana ada kia makiria nie ngoragwo ri thirikari ingioka kana na taga CCTV kahitukire handu guo tugeta expressway ndirigite gutwika vandalized taru bisha egioneka hau na ne ya mundu wa association yakwa thirikari ukejire ndirenda mundu uyu ri nigumurutira tondu ni ndimwe na dina details ciake niguo Kamau no kimara marire kirutagira na kuwira njari mundu thiaga okoya indo ciene ri akageria gugitwara gasinikio kuria ithue tutire hau urenda kugali kuma mwage na association riu niko ni murugite maundu muno muno in fact ni jona andu a Kenya Power no makonfirm uguo andu areri no makonfirm uguo ona korwo gutiagaga kimari mari kimwe riri no nitugeretie we have achieved a lot association ino irateithia members atia association ino iteithagia members na riri tau ndakwira members aitu gutiri utari license na ithwe ni ithwe tu apply ga license as an association we ogaturehera document iria ciothe turafatara na iria thirikari irafatara ukorwo uri nayo nigetha ithwe tuku apply the license as an association na tukufuatirira license yo nginya umigie guoko-ini gwaku ni ati ongi mundu akiendaga Kamau ni muthia ondukwene ya mundu korwa niki areka niki ararehe if need be uracokeria na ihenya tare uri ungikorwo ri mumemba wakwa ri na gwaku kwena thina ri ingiaka gukinya niki
tata reke ngwire tari ona mumemba wakwa nginyitwo ni muthigari ni akuhurira niende kumenya ni mahitia mariku wanyitirwo angikorwo hatire mahitia muthigari akinjire ena bata uriku nawe no ngiko kire na mahitia thiruki na kiuria gia gucokia no kuna muthigari tangenyita mundu hatari mahitia muno kama ta ithuĩ ndakwĩra ithuĩ twĩ thĩna mũingĩ mũhũgagio ta thia ithuĩ tũrĩana no na mbũri ĩrĩa ĩrĩaga na kũrũkũrũ nĩguo tũkoragwo tũhana ĩrũgamĩtie ũguo nĩ ndagĩka na nuthu ithuĩ twĩ thĩna mũingĩ no nĩ tũrenda rĩu gũkinyania handũ na thirikari ĩmenye atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ andũ ega na tutiri andoru na hena mahetia ri tugetwo tugaikara thi tukaria ni tondu riri Kamau tari wona ministry iria ingiri no ukoraga ciena scandals niguo kaigwa becana ni ciro dawa ni ciurire niguo Kamau kana kuri indo itaroneka thiini wa ministry na nie ndire ndona kwiritwo atiri ministry no tondu kurathire uguo ni ahingwo niguo nigwetha methaga kihonia makeheria rioru ministry igakate igathie nabe uguo noguo turenda cuma andu aria maguraga cuma makuagwo ati ona kungikagia uru ona kwiko kuri munara tocio guire twite twaranirie tumenye thina wiha by the way inyu mukoragwo kiria riko mukoragwo rugurwa ministry riko tuli industrialization and scrap council industrialization ni kwa Moses Kuria yes okay in fact Kuria niwe minister witu niwe waziri witu yes no borithi nä mokaga interior nä ona kä nä oä nä tå mwä rangä te maå ndå macio onokorwo tå timitä te nake maitho kwa maitho nä ngeretie gå korwo ngä hå thä ra mä taratara ä rä a yagä rä ire tondå we no å kä mwage you know he's not available man for everyone na ona no ende gå cemania nawe na mä taratara ägirie tondå ihinda rä kuo hä ndä ä yo å ramå batara nake mbicä no nä tå geragia through the council gukinyia mateta maitu o uria kwahotekeka jetekiria madam Gladys Nyambura wa Macharia nguria atiriri muvetaga andu atia tuvetaga andu atiriri member association ndakwira atiriri Kamau before nie ona nguhe certificate ya night ni ukoragwo ina kindu kiretagwo good conduct what does that mean kama weko ni uheagwo good conduct bururi uyu ri ironania nduri mundu muuru no age kurikia igana kwa igana no nduri muuru yani ndukinyanĩtie na thirikari handu ha gugwita mukora we ciara ciaku citire cionekana handu uyete kia hinya kana kanyita mundu kia hinya niguo that is the first vetting I do for you gamenya atiriri taru Kamau no thitutire nawe haha no uke uria atiriri ni owe Nyambura wa Macharia Kamau no ugia atiriri ni ndimuwe oguo ndimuonire no nie twatigana kuria thire dinekate we togokete na uniform cia borithi ni auma nie ndioe no gwenda kuga atiriri Kamau uthiaga atiriri no ngorwo ngikuona wira-ini neo vetting iri ngiuga ati mundu uyu ni ndimuwe na ni njoy aguraga cuma no makiria thirikari ona ambite kurehete ruthekaja mundu uyu oguo ndimuonaga ni mwega na ngikorwo turari nawe hahaira twi nawe mwaka twi nawe iri na ndikeiguite handu ugeitite mundu kana ugatunya mundu ri ingikiuga nduri mwega niki riu neo vetting ira twikaga ndarehe cuma gwaku ri kana okira ndarehe gwaku ri ni wenda kumenya ni ndarehe tariu ri ujetagia ke niguo mundu agikwenderia cuma ni abataire kuhe ID yake okay woe details ciake nigana cuma eno ingĩũkege na mũndũ ũgũkire imure uge ũyũ niwe mũndeheri mwĩte imuri muria kuria gwĩkĩte atĩa akurutite yes kogo dige kurehera na njuka na kibande yako kana kibande woe details ciaku Kamau ndoria kire kitondo ndakori ugo tone mũndũ ndona endekithio guo niguo twekaga in fact uguo niguo kwagĩrĩire yes mĩtaratara nĩ ĩrĩ hinya kũhũthĩka tondu ona ni wonaga wiragwo ugerera-ini no na tukagere enu engi ucio ni kawaida ya Mukenya no mutaratara ure bataire kuhuthika ni ubataire kwandika details cia mundu ria wadahi aikaraga thangathi mukoro-ini Nyeri aranjira Nyambura wa Macharia ni uratetera ici ndinatetera muici na nyambe njuge atiriri Kamau muici Kenya to wa cuma niguo muici Kenya to wa cuma ithe tiguo thirikari eigete muthigari 24/7 ediru na muici na mwiki nae ithe tiguo na no kuiyagwo
tutire twokira tugakora gutinaio tondu kuma muthigari nikyo ndirenda kuga atiriri muici wa cuma ithuĩ no turemwo ni kumurigiriria igana kwa igana anyita no ni tugeragia haria ithuĩ tungihota gukorwo tukiregana na uici uriku angikorwo ni uici ndirona in black and white ndingiwitikania naguo ni ngurega kana njire mundu ucio kindu giki ona uguo kihana ndikuoya tondu na kindu gikundehera thi kama ndungihutia kindu uramenya ndagika ingi ni gutwara borithi he kaundu ndandikirwa ni kamakia ni kamande kamande no scrap metwara njira atiriri kama utamenya borithi mokaga na icunguruma cia thitima makoga ni kuiya tuiyo very true mundu akona kindu agaikia duka-ini yako akoga ati ni gia kuiyo wendo waigwa mundu ni anyitwe kirobangi muhuko mutuikire CCTV duka-ini uguo niguo tugwika tondu ni ndanaigua uguo ati mundu anyitwe kirobangi gwatuikanga ki karigo kaithigari cikinyite ha taru weka hinda after hinde ya moratorium ni tuona thina kama na tondu mawira ni mahingetwo ri ukire ketuge atiriri na kengwire kama ungihota ni uhotire niguo nungihota ona kana ni miruthi rauga mbu haha nja ni ukuma muri enyeki nayo gutire mundu ungikwira nyumba uguo akue ni kuhuta he mai haha nja ni agukuruma makundi uria kuhana haya nikurikia turarikia ukiuga gohoro ri he mundu ajere na tani 20 cia cuma arenda gukwenderia mwire anyenderie egukinyira hatia aha heane namba ciakwa kana mahe tondu mautinda magitia okay namba ciakwa ni 0720 513 945 na no uhurire twarie purely business yes tacokera 0720 513 945 arajira ena tani 20 cia cuma arenda gukurehera mwire ni akwenderia mundu genuine no tarutaga wira okora na hau atire buroka iyo ni direct ndio ne namba ciaku hau atire cia buroka na ni ugukihe ciake nego kunengera aya riu gwenda uge horo nona Michael Jagane okamena derito ihura tuingira tafarira-ini ya kimuri angikohe undu itana kuri ungenda kwira mwiroreri angikohe mundu kwenda kugeithia ndagika ya mweturikie okay aha ni thengio muno Kamau niguo karibu sana tuhe kanya kaka tukorwo tukiaririria wira witu tondu ucio niguo wira uria tuwi gutiri ungi tungiruta o uria ohana no ngiagira atia tauni Kamau ungihe uyu waku nie no ndware tondingioha ndingiohota riu nie nikio njukiraga ngendie cuma tondu niguo wira uria njikite atia njui na niguo njuhigireire naguo nie nyambe njuge atiriri ni turutaga wira mwega na no twende twitikirike na thirikari egatukuaga no ritu tondu wa mbere turi andu marihaga igoti kama bururi uyu na ni tukwenda na ithuĩ tukaheagwo gitio kiria gitwagiriire uguo niguo tungihoya thirikari number 2 njoke njuge ni thengio muno kuri scrap council ni tondu wa gukorwo eigete mitaratara ina raithi gukorwo igituhe license na ngwire kama ithuĩ tutiheagwo license tutari avete it is that serious ni tuvetagwo ni thirikari nigethe tuhe ki license uguo no nyende gukwira atiriri andu aria mendagia cuma ti andu oru na ti mikora na ni andu ega na marendera bururi uyu wega yes wa muico gweta njuge atiriri ni ndakena ni gukorwo ndi guku na andu mundu wothe urendia cuma thiini wa bururi uyu a make sure ne andikithia na kiama kia night nigetha ahote gukorwo ari under umbrella iria rikoragwo ikimuhe urugari uria wa niguo thengio na wa mucopi uri wira ni uri umithio ne beca theri dinauga ni beca theri ni wera tori ungi ni utuheaga irio na ciana citu igagithoma Kamau ni na nikio twi Kenya niguo asante sana madam Gladys Nyambura wa Macharia wathi uthie na thayo ke namba ya Wanjohi ucio rauga na tani 20 cia riri cia cuma namba yake ni weyo ni sawa sawa eta Wanjohi ajite na 071 ni mukwaria nake ni sawa sawa ngetha agiteithike thank you so much asante reke tukinye dereti hau thome mohoro ma thaa 3 thutha ucio Jaga na Derito maingire matwarithie na mbere.